Ngatho cia mwanya muno mwirori wa Kameme TV ino ni tabarira ya kwibanga na ngagikena muno na akorwo ni urathi na mbe na gugitwirora kuria guothe uri thiine wa bururi witu na nginya ona thi cia nanja muratwamukira mutambo-ini wa www.kamemetv.co.ke na ngacokeria timu itu ya digital ngatho ni tondu ni ndirerwo ni andu aingi muno Kameme TV riu live Facebook na koguo andu aingi muno ni maragitwirorera na ngagicokia ngatho muno twina ndagitari Kife wa Inyathio thiine wa studio na ni uratuthomithia uria tugucokia megutha kana hinya thiine wa mucii na nikio ndagitari ndamenya ati athuri tene anga mari na atumia mari hinya muno kuringana na uguo rathi na mbe na gwitutariria na tondu ndikwenda tume haria tuma ri ugutwiraga uhoro wa testosterone no uria thiaga thi na watwira wa mbere ni mirire miuru riu niho tugukioerera hau ha mirire miuru na ndauga atiriri irio ciekuo ni kuria tuto ni irio tutoi kuria na twakiheana examples cia irio iria nigetha githii giki kirithia kirute spam ri yes nigetha githii giki kirikorwo na hinya wa mundurume ri nigetha testosterone iriingiha in the system thakame-ini kinya ire mutwe thiu gacogothane ri one irio icio ndagweta na ndauga cikuo na ngwicienda itari gututaragiria riri kiria kirehaga nyamu iyo thie thi twambire twagweta riri twehere mirire ndauga ati ni kuri muciarire genetically ugakora andu amwe ri maciaritwo na chromosome iyo itararuta testosterone ya kuigana na ndaheana example ya andu metagwo azoospermic ndauga ndari no mwiri uyu ungi wothe ni aroneka ena hinya ni mugima na ni ari na mutumia na riu haha ni ngwenda kworota arume ndimere atiriri riria mungiaga kana ndagika iria murenda kana mathaa maria murenda kana mwaka uria murenda kana mweri uria murenda ri tigagai kuga hindi ciothe ati no mutumia ati mutumia wakwa niwe wagire twana aba onawe uthio thimo in fact twitikitie mundurume niwe wagirirwo ni gukorwo athimitwo mbere namba ithatu wera mirire riu ni twauga azoospermic guciarwo mirevi andu aria manyuaga njohi muno na njohi haha ndirauga third generation ona ndiroiga ici cietagwo acang'a ndiroiga njohi any type of alcoholic drink ni ikurukagia production ya sperms njohi koguo athuri metheme muno gukorwo makinyua njohi kunyuaga gutuika ati mundu ni anyuire bio na ndauga atiriri ona aria maranyua whisky me haria sina tabu metuite andu very sophisticated and very expensive joy gikaga uguo ona Shakespeare na ndiagikite literature akiuga it arouses the person but it takes away the action ni gutuma uigue torenda no gwakinya giko gia guthie Nyeri tumite Nyairobi gwakinya maithikiri karemo kwambite gwiciria na mutwe ati ni eguthie kou na ati ndakibanga muthenya akoho dawa za kulevya akina heroin akina vangi akina cocaine dawa za kulevya ni njuru muno ni cikurukagia hinya wa undurume kindu kiria kingi kiuru muno ni mitugo culture iroywo ni ciana citu one hau ukona mwanake ni amenyera riri kindu twitaga masturbation kana gwikenia we mwenyewe no akagia thina agimara ukona goya gathamuni kana koya tumaguta twiho agacoka agekenia we individually mundu ucio na thina masturbation ria muico ukagia na kindu twitaga riri premature ejaculation agethi tondu wamenyeria guoko na guoko gukoragwo kwi very rough na gutire na tumai no kiga kiria ri ti rough kiumbitwo ni Ngai giaki gia kuhutio ni kindu kiu kingi na ikombanirwo ikerwo we urithiaga na uyu
wagĩrĩirwo harĩa rĩu we nawe woire wekĩra thamuni moko kana wekĩra maguta moko kana ona tiga ũguo even worse weka sodomy na makageria gũtwĩra atĩrĩrĩ na niĩ njĩkĩte ũrĩgĩtarĩ wothe ngarutia mũico ngakinya mũico ũrĩa ũngĩ atĩ nĩ orientation atĩ ndaciarĩtwo guo mammalians na Ngai nĩoĩ na ũrĩa watũmbire ona arĩa matakĩendete kana matetĩkĩtie na Ngai rĩ there is that power, the mightier power that brought you to this world. Na mũndũ Ngai agĩkũmba wĩ mũndũrũme nĩoĩ ũrĩa areka na ciĩga iria akũheire na agĩkũmba wĩ mũndũ wanja nĩoĩ ũrĩa ũhana nĩ kũrĩ homoni mũthoni witũ cia orientation rĩ tũgĩkoragwo na ngui yũĩ gwĩka sodomy ona tũgĩkoraga ng'ombe tondũ nĩma tũtitũiguo kĩruka kĩngĩ kĩa nyamũ kana human being ũrageria gũcenjia na gatũhe reasoning cultural wona wamenyera mĩtugo ĩyo ya ũcoga mĩtugo ĩyo ya mũndũrũme kũgĩa ndũgũ na mũndũrũme ĩrohotwo mũno mĩtugo ĩyo ya ona gwĩkenagia na kwĩ mabũrũri mamwe maratũhĩtĩria mũno marauga atĩ ona kanitha ciao nĩ cietĩkĩririe na bishop wao nĩ metĩkĩrire apana ndĩrageria kuga ta ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ korwo nĩ kũrĩ chromosome ya ũcoga rĩ ona ng'ombe nĩ tũngĩonaga imwe irathiĩ na ng'ombe iria ingĩ kuma na thutha kana tũgakorerera ngui ireka ũguo kana tũgakorerera tunyau twĩrĩ twa mũndũrũme tũrahikania gũtirĩ niĩ ndiĩ ndona koguo rĩ mĩtugo ĩyo nayo culture the new cultural revolution nĩ ndakanania na particularly na inyuĩ headmaster ma mathukuru mumenyerere muno ciana citũ tondũ ciana citũ thukuru nakuo nĩ marathomera maũndũ ma nĩ gũthũkire mũno tathiaga ta rĩu ũtukũ gatagatĩ ũgathiĩ round na ũgathiĩ na kũrĩa nyunjirĩ wa ablution block kũrĩa tũhĩtũ mwana tũthiaga na kũu nyunjurĩ tondũ nĩ ũrĩkorera mĩtugo ĩyo kananiai na inyuĩ aciari ariai ndeto icio na mbe ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩa mũndũrũme psychologically nĩ kũrĩ arũme agĩa thirĩ wa bengirĩ kana agĩa nĩ arenyerio ena stress cia gĩthemba kana rĩngĩ ona matirakĩiguana na mwendwa wake ona mweri na nĩ ngũmũtonyerera inyuĩ arũme rĩ mũndũ aregwo nĩ kairĩtu ta gaka gathaka ũgegwĩtwo mũthoni rĩ akagwa pu haku kwenda ĩno ũkũgwa nĩkĩ angĩkorwo nĩ waregwo nĩ ũyũ rĩ thamaki no ĩmwe tu iria-inĩ rĩrĩ thamaki ti ĩmwe iria-inĩ ũkona ona arũme amwe rĩ by the way rĩ ona marakĩita ũkona mũndũrũme kĩrimũ kĩa mũndũrũme nĩ eyũragire nĩ ũndũ wa mũiki ageciria mũkorobia-inĩ nawe maingĩkora ageciria nĩ ũndũ atĩ nĩ aregwo na nĩgetha ecirie gũkũ gũkoragwo gwathire tene ũhoro ũcio psychologically na rĩu rĩ gũikaraga ũgĩciragia atĩ niaga ndĩna thĩna gũcinda andũ arĩa angĩ aca rĩu rĩ nĩ twanakorerera rĩrĩ mĩrimũ ũnjũrire itũmi iria ingĩtũma iria irehaga testosterone ya ikũrũke nĩ kwanagĩa rĩrĩ mũndũ akarwara na akamenya nĩ mũrwaru na athi gũthuguma rũcinĩ akaigua agĩcinwo nĩ tũmathugumo akaiguaga akĩenda kwĩbĩra akaiguaga karugarĩ keho ona nĩ ekũigua ruo gũkũ kana ona nĩ ekũimba iwaru rĩu rĩ gwathiĩ ũguo rĩ hĩndĩ ĩyo gwathiĩ ũguo rĩ germs ikambata igathiĩ ikarĩa epididymis ikarĩa kĩ epididymis ikarĩa harĩa igũgũturagĩrwo rĩ hakadestroywo kana mũndũrũme ũyũ rĩ akagũthwo nĩ kĩndũ rĩngĩ nĩ mũbira egũthakaga naguo rĩngĩ mauma kĩharo rĩngĩ nĩ kũgwa nĩ accident akagũthwo mĩkiha ĩrĩa ĩrutaga hinya na kũrĩa kĩwaru-inĩ ĩkambatia rĩ ĩyo rĩu nĩ transport system mũkiha ũcio rĩ tũwĩtaga vas deferens nĩ mũkiha ũrĩa ũrutĩte hinya na kũrĩa kĩanda wa epididymis njega ĩtarĩ ndwaru transport system ĩyo ĩngĩgĩa na otorea mũiguaga atumia nĩ magĩa na blocked fallopian tubes arũme nĩ magĩaga na blocked vas deferens harĩ kamũrimũ kangĩ very common thikũ ici
nyamu ici cia batari ndi ciete nyamu tondu riu reke tucihũthĩrĩre nyamu kimenya menya ikirwo endi na kirigwo cia batari he andu cithiaga cigaikara kamuhuko kau ri tugetaga seminal vesicle gasto kau getagwo seminal vesicle nĩ gathito gacio citikiumire kũrĩa na irehirwo nĩ mĩanga na marigũ na ngwacĩ na makondo na ndũ na nĩ ciarugwo na nĩ ciambata nĩ cioka ciakinya kũ ciambata na vas deferens na nĩyo twauga atĩrĩrĩ nĩ tũroraga kana nĩ njega the vascularity kana vessels icio nĩ njega harĩa cigagwo rĩ hetagwo seminal vesicle hangĩtonywo nĩ bacteria hau cirie tugaga ena vasculitis mũndũrũme ũcio nĩ arwara mũrimũ na ga seminal vesicle gakarwaraga nginya gakarwaria prostate gland akagĩa na prostatitis na akagĩa na vasculitis mũndũ mũrwaru mĩrimũ ĩyo rĩ nĩ kwagĩa na kĩndũ kĩrarĩa hinya wa mũndũrũme na harĩa hinya wa mũndũrũme ũrĩrĩkĩra harĩa sperm irĩrĩkĩra niho testosterone nayo ĩrĩ ikũrũke ĩrĩthiĩ thĩ tondũ itwaranaga hamwe nĩ imemanagia the more the sperm cells aciendagwo nyingĩ mũndũrũme rita rĩmwe endaga millions and millions no nĩ ũthondekekaga ona bacteria ĩngĩkorwo ho ndagĩtarĩ andũ manoka gacoke gathondekwo mũndũ tũngĩgĩũka rĩ ona nĩ tũrutaga tũgathiĩ hau ũguo ga seminal vesicle tũgakunda tũmaĩ tũu tũgatwara laboratory tugathiĩ tũgeka culture and sensitivity tukona nĩ germs irĩkũ cikũu thĩinĩ kana nĩ virus irĩkũ kwĩtwo virus tũcenji mũno twĩtagwo virus twa herpes ona virus tũngĩ twĩtagwo cytomegalovirus ona iria ingĩ irehaga cancer ciĩtagwo HPV nĩ ikoragwo arũme-inĩ ĩgatonya ĩgathiĩ harĩa gathito-inĩ ĩkadestroy gathito na gathito gagĩthũka rĩu nĩ wamenya no ta gwĩcina ikũmbĩ rĩu mũndũrũme ũcio rĩ testosterone wake nĩ wathiĩ nĩ wathiĩ thĩ koguo we ndagĩtarĩ rĩ werwo nĩ mũndũ ndĩna low libido rĩ kana werwo nĩ mũndũ ibuti rĩakwa ndirahota kũrĩkia wega rĩ ĩka comprehensive mũrore na maũndũ mothe ona mũrore kũrĩa iwaru-inĩ ũrore varicose cell inyuĩ ndagĩtarĩ nĩ mũramenya ũrore hydrocele rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ona nĩ ĩbĩrĩrĩkagia aya mũndũ ndaigua ũrenda kũmenya rĩrĩ ikorwo cigĩrĩ kana nĩ ĩmwe yagĩrĩirwo mũno wayo yaca ikoragwo irĩ igĩrĩ maitho na twanakora itarĩ ho at all maitho nĩ merĩ no rĩu rĩ kwĩ rĩmwe irekagĩra nda na tene rĩ mũthoni rĩ tiga nĩ inyuĩ mũratũrehere ũthũngũ wĩho rĩ cũcũ wa ciana ciakwa rĩ nĩ oĩ gũceka ekoya kana agagathaki ũguo akera gĩtaũ baba witũ agaceka gakaini ũguo acoka agatuĩra mata haha ũguo rũgongo haha awa baba witũ mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo areka ũguo akahutia iwaru akarora kana kana ciĩho rĩu aya anyuĩ muohire muoha ciĩtagwo atĩa bamba kana ndaiba kana ndũndũ whatever rĩu ũrĩa cigĩtagwo nĩ itũ marĩ maigoya rĩu rĩ woha mũno rĩ rĩmwe ũroha rĩngĩ na kĩmuhuko-inĩ hatirĩ taceka mwana waku akamwana ta mwarare ta mũnecũĩ aceke kana ciho tondu ingĩaga tugaga mwana ũcio ena cryptochidism nĩ rĩrĩa iregeire na kũunda nĩ irutarutagwo nĩ tũtigucagia twĩ system citũ cia gũcirehe tondu mũndũ wĩna cryptochidism nĩ kuonania waru nĩ ciaregeire na thĩinĩ ũcio ndakagĩa twa no cikũrũkire yagĩra gũthondekwo harĩa kana kanini ndagĩtarĩ nĩ mũgima angĩmenya rĩ no tũgũikũrũkia na andũ arĩa me cryptochidism either ya mwena ũmwe kana mĩena yerĩ mũndũ ũtarĩ mbegũ rĩa mũico harĩa kinya mĩaka kuma 40 gũthiĩ na igũrũ risk ciake cia cancer of the testis na cancer ya reproductive system nĩ yongererekaga koguo rĩ tacekai inyuĩ mũragĩa twana thikũ ici tacekai atĩ kana gaku kena iwaru cierĩ
tondu icio ciaga ni aga testosterone ni aga ũndũrũme nona ni ukumukorerera ringi na ringi ona hormone iria njũririo haha ndaingĩra ũguo hormone ciake ci down na ni tukiri replacement therapy ni turi ndawa ĩni na cindano tucindano twecanagwo hau ũguo twa testosterone nginya muthuri wa miaka ta tuge 50 kwa ni tukukimũreplacera ni tukumuthecaga cindano gathecagwo kamwe ga 250 mg ndikwenda gukagwetera haha none ga testosterone ukagatheca every 21 days kanyamu kaigana ũguo kanini etagwo replacement therapy na ni kuri mburugutu ciikuo in the market ona ni kuri mburugutu cia kuongerera hinya wa ũndũrũme ona ni kuri capsule na ndauga ni kuri macindano na tunyitanitie indo icio ciothe na mũrĩre mwega na ni kuri ma premix maraheanwo thikũ ici na ni kuri ona ma syrup maraheanwo mekuo in the market na niĩ nĩ ndĩmatestĩte in the last 30 years na ni marutaga wĩra ni mega no mendekithie kuri andu no nyendekithie nake ndagĩtarĩ rĩ akorwo nĩ ekire survey na test cia kuigana amenya niki kiahĩngĩcanire ni transport system kana ni production kana ni kamuhuko kana ni epididymis ĩgĩaga epididymitis kana abe a zero in athime amenye nikina tikuheage ndukunduku ũguo kuheanage ndawa atĩ weagira atĩ nĩ ũgũthiĩ kuhona apana weagira ona ndĩturaga by the way muthoni no gwĩka atĩ ndagĩtarĩ hena ya mũico tu ya mũico ĩrĩa ĩtũmaga nyamũ iria ithiĩ nĩgetha tũingĩrĩre harĩ atumia ya mũico piũ rĩ harĩa rĩ ngwendaga kũmention atĩrĩrĩ ũngĩgĩikara ningĩ mũno rĩ nyamũ ĩno ĩragwo nĩ subject to feedback mechanism riu ndaria gĩthũngũ kĩingĩ subject to feedback mechanism nĩ cenjagia kũringana na ũrĩa nawe ũrakĩhũthĩra ciĩga ciaku ndenda kuga atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ mabatha piũ rirũ rĩ kwĩ mabatha matarĩ amĩhĩtwa wega biũ wona ka Seminovesco karĩa kaiyũra rĩ nĩ kahũraga riboti gakauga atĩrĩrĩ njokete kũiyũra na mũtirahũthĩra njokete kũiyũra na mũtirahũthĩra no itarĩ wona ũguo ndĩraria mata macio ndĩraruta rĩ nĩ subject to feedback mechanism nĩkĩo itaragĩa kĩ mũhũyũ na itararuta excess nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũngĩgĩikara nawe mũno wĩtuĩte o gĩkumbabu rĩ na iniũrũ nĩ wambĩrĩirie kũrĩhe mbakĩ rĩ rĩu nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ he ũndũ ndakũnyita hau haya kumbe kuoguo nĩ wambĩrĩirie ũgĩcoka ũgĩtigĩra handũ hamwe ũgĩcoka ũgĩkinya hĩndĩ ũgĩtiga mwĩrĩ nĩ ũragia atĩrĩ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere handũ harĩa rĩu koguo nĩ wega na haha tũrauga atĩrĩrĩ na rĩu ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ ũhoro wa ma atĩ ithuĩ tũtirarutithia system icio ciothe twagweta cia ũndũrũme wĩra wega na ona wanjĩtĩkĩria rĩ ihinda rĩu rĩngĩ rĩ nĩngoka na facts nyingaingĩ na demonstration cia ũndũrũme na kuongerera ũndũrũme tondũ tũrauga atĩ na rĩu thukuru ĩrĩa arathomagĩra rĩ ĩkũrĩa kwa Mwangi wa Iria Kuria Murang'a ucio muthuri ucio akiri murata waku ndagĩtarĩ ndingĩmũkana twendogoi na nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ nĩ ekaga ĩyo gwĩtaga rĩrĩ micro finance na microeconomics na aroria Wanjikũ urenda kĩ akamũrehere maidia merũ nĩguo amũkorerera mũria ureka atĩa nĩkĩ ũkũhandaga akamuteithĩrĩria akamuongerera kĩu endaga nĩguo koguo makondo kũrĩa nĩ maingĩ rĩu ndagĩtarĩ rũraya mekũingĩha rĩu rĩ tũgũgĩcoka tũkĩrikia nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na tabarĩra ĩngĩ ndagĩtarĩ ũguo tũthomithie ũhoro ũcio rĩu wa athuri na maũndũ maya nginya ũrĩa gũthiaga system kĩu na nake mwĩroreri witũ angĩkorwo agĩtũhũrĩra thimũ na egũtũhũrĩra thimũ namba-inĩ iria arona hau gĩcicio-inĩ gĩake ona ningĩ namba citũ cia SMS ngũkorwo ngĩng'etia ndũmĩrĩria ũthiĩte na mbere na kũndũmĩra namba-inĩ ya 21188 twĩna ndagĩtarĩ Kibe wa Inyathio ona niĩ Mũthoni wa Gacuri na
twathie na mbere na kurora maundu maria marehete thina muno makiria ngwataniro-ini nginyaniru muno kuria mucia muthuri na mutumia kana higo gikumenyithia maundu maria wagwo ni gukorwo githema na nwako akigwa ndagitari agitutariria uhoro wa irio iria twagwo ni gukorwo tukiria muno athuri riu turathie imwe kwa imwe nginya kuri atumia kwenda tuthie kuri atumia tumenye atumia na uri hormones ici ciao imateithagiriria ri na ningi agiko hena thimu no nyende ndagitari twako twarie ndeto cia rumeri athuri magituhurire thimu na taru no nyambe gukioya imwe iria ikiririera-ini muno agikorwo he uritie ni urie aya riu ri ndagitari ri ni wako waiga andu memenyerere uhoro wa Viagra na ngwiciria to twaria muno uhoro wa atumia ri athuri ri tareke tuthie riu tuingirite thiini wa atumia nigetha tumenye hormones ciao nacio ni iriku haha ri athuri tuuga ni hormone imwe ria main reke twambe tukinyite ino ndagitari eke uke thimu ni tugucokia gwa Kameme TV. Hello muthoni ndi mwega muno my sister uhoro waku ni mwega muriega na ndagitari turiega muno ni Catherine wa Njugu na kuma Ugwaru shabiki witu mwega munene wao makuna thank you urona ndereti hana atia riu ndereti ni ndirona njega na ni twagitaro nginya uhoro wa ureri wa tuhi na ni wakeigua irio iria urikirugagira muthuri wa Njugu na witu ngwacĩ na ndũma ni na makondo ndaigua uhoro ucio yes reke rĩu tũgeterere tũgĩthome rĩu gĩa atumia nakĩo tũkĩigue hau wĩna kĩũria kĩgiĩ ndeto ĩyo ndirĩ na kĩũria no ngakĩrĩa gĩgũka thutha kĩgiĩ ũtumia nĩ baadaye no hũre thengiũ mũno thiĩ na mbere na kwĩrorera na ũkĩngeithanĩrie kũu mwena ũcio wa Kawangware na ndagurĩti guothe asante sana reke tuoye ĩngĩ haha gwa Kameme TV. Hello njitagwo Hiramu ati Simon Hiramu ngũragia atĩrĩrĩ ũrie mũndũ angĩkorwo rĩngĩ ũrathiĩ na mũtumia rita rĩmwe rĩ na wacoka ũgathira rĩ ĩna no ũkorwo nĩkĩ nĩ tũgũcokia akorwo he kĩngĩ kĩambe gĩũke ni hello gwa Kameme TV. Hello ni hello my brother njitagwo Kamunge Kamunge nĩ tũrakũigua Kamunde hello ucio nĩ akĩamba kũrenga hello rĩu rĩ twambe tũcokie kĩrĩa tũcokerie kĩa muthuri ũrĩa muthuri ũcio arauga atĩrĩrĩ wĩna mũnyaka mũno ũkorwo na kau kamwe na Ngai rĩ ombĩte atĩrĩrĩ Ngai akĩũmba thĩ hari kaundu gathiaga na mbere gathuri gwiciria nĩ makĩria mĩaka 40 mena hau rũgongo mĩaka 50 ageciria ũrĩa ekaga wa mĩaka 20 rĩ noguo na no wega na eko nĩ agĩtwĩra nĩ wa age ĩrĩkũ mũno rĩu rĩ korwo nĩ watwĩra wa mĩaka igana nĩguo tondu o ũrĩa mũndũ arakũra noguo testosterone ĩthiaga ĩgĩkaga atĩa ĩikũrũkaga na nikio riri ndiraikara ngiraga athuri atire niho maratengerera riu ndawa icio tondu muthuri uyu ri arenda ku perform uria performage na miaka 21 ndungihota tiga kwira na riu ri undu uri ongi he stage cieho ciiragwo cia thuri cia kwibanga uthire kiugo kwibanga tondu tabarire no nĩ ya kwĩbanga akĩrĩ gwĩbanga ndenda kuga atĩrĩrĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya kwĩbanga rĩ reke twĩbange biũ Ngai ombĩte atĩrĩrĩ warĩkia rĩmwe rĩ wambe wĩtĩkĩrie hinya ũcio ũthiĩ na ũhĩtũke kũrĩa gwĩtagwo uterus wambatĩte tondu hinya ũcio ũrendwo ũthiĩ ugacarie mwana niguo uguo niguo Ngai ombĩte atĩrĩrĩ ciekĩrwo mamilioni nĩmo maitĩka mamilioni maya menyeranie nĩwonaga ũrĩa andũ mathiaga rirĩ marĩa ingĩ na no kamwe karĩhotana na kamwe nĩko karendwo ũngĩcoka ũcoke immediately rĩ wathũkia mũraini ũrĩa koguo he stage ya mũthuri eragwo atĩrĩrĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũcoka immediately nikio mũkolapsaga no kahiana kĩbata ũkaikara ageria
ure ageria kwihurithania uria ukaremwo ni Ngai umbite oguo ati wona warikia rimwe ri mutikiambe mwitikirie muraini uyu warwo ri wambe ukitherere onawe ukionaga na thuraku na mugagacarire iguthie thabari ithiaga ciumanite thutha cienyeranĩtie ithiĩte na kũrĩa irio irĩ neria ime gatwĩka nĩ andwĩki gatwĩka nĩ andwĩki irendwo ciumane thutha ũngĩcoka horĩ na githĩ ndwagĩthũkia mũpangirio na kũrĩa igũthiaga na itumbĩ rĩa mũtumia by the way muthoni na inyuĩ mũratwĩonera itumbĩ rĩa mũtumia rĩ nĩrĩtaga hinya wa mũndũrũme rĩ spaki rĩrutaga ngauga ndĩna haha ũka nĩgwĩtĩka ũkai rĩu rĩ koguo kwĩna unidirectional ithiaga irorete na kũmwe na rĩu ũturĩtwo atĩrĩrĩ we mũndũrũme wona na nĩ stage ĩyo ya mũico wona warĩkia rĩ utuĩkaga incapable of further stimulation for some time koguo ndũgeciragia atĩ gũtindĩrĩra ona gĩkũyũ nĩ kĩaugĩte ũguo tikuo kũgĩa mwana rĩu koguo rĩ amba ũhurũke ekugĩte atĩ nĩ athiaga kamwe kana nĩ mũthenya mũgima kana hihi no akĩrĩone ĩmwe no Ngai aturĩte atĩrĩrĩ ciarara-inĩ rĩ na nĩ irenyerania rĩ ciambe ciĩtĩkĩrio na rĩ cingĩre na kũu thĩ nĩguo ndagĩtarĩ gwĩciria mwĩrore witũ nĩ akorwo akĩiganĩra na ũguria wako ũkĩmũtarĩria na nĩnjũ no gũthiĩ na mbere na ũkĩu rĩu reke ndagĩtarĩ tũingĩre rĩu thĩinĩ wa atumia nao tũkĩmenye hormones ciao nĩgetha athuri makĩona mũtumia ena mood akamenya nĩ hormone ĩrĩkũ kana nĩ atĩa ekũmũtaũka na njĩra njega inyuĩ mũkoragwo mũkuĩte mbũri tatha inyuĩ tondũ harĩrĩ twĩna cigana inyuĩ mwĩ hormone nyingĩ ona ikinyĩte 5 na mũgendi wa 6 ĩrĩa ĩ mũtwe piũ harĩa na ĩkoragwo haha rĩ nĩ ĩrĩa ngwĩtaga GnRH nĩguo nĩyo nĩwe ĩswitchaga on na ĩswitchaga on ĩkera ici ingĩ atĩrĩrĩ ĩkera mwĩrĩ atĩrĩrĩ na rĩu nĩ tũrenda mwana na rĩu nĩ tũrenda wendo tũrageria kuga atĩrĩrĩ wona kwagĩa na GnRH itumaga message na message ũcio nĩwe tũreta hormone gonadotrophin releasing hormone ĩkauma na kũndũ twĩtaga hypothalamus ĩgaikũrũka ĩgoka handũ twĩtaga pituitary thikĩrĩrio yaingĩra pituitary rĩ ĩkauga rĩu rĩ niĩ nĩ ndamũhe warning atĩ ciakinya thikũ ingĩ 14 nĩ ngenda mwana koguo rĩ GnRH gonadotrophin releasing hormone mutigatindane na marĩtwa tũragĩtũra haya yaikũrũka rĩ ĩkera ĩngĩ ĩtagwo follicle stimulating hormone follicle rĩ nĩ itumbĩ na mũruru itumbĩ rĩ harĩa otarĩa ngũkũ itumbĩ rĩ harĩa gatagatĩ itumbĩ rĩrĩa rĩgatuĩka mwana na mũruru nĩrĩo rĩrerwo atĩrĩrĩ rĩu tũrenda kũmũstimulate mwambĩrĩrie gwĩka atĩa gwĩthondeka kwĩrua nĩguo itumbĩ rĩu rĩ wona hormone ya mbere yaitĩrĩrwo rĩ na yaitĩrĩrwo nĩ kangĩ ndauga getagwo pituitary na we ona primary no twathomithagio pituitary nĩ ona maikara makiuga pituitary the master endocrine gland ĩgaita kĩndũ kĩu kĩretwo FSH ĩyo nĩ hormone na nĩ messenger nĩ mũndũ wa gũtũmwo ta thiĩ wĩre mwĩrĩ atĩrĩrĩ ciathira thikũ 10 na cigana na 4 nĩ tũkũraipeni nĩ tũkwenda mwana FSH nĩyo yeka kĩ nĩyo yambĩrĩria gũthondeka itumbĩ rĩrĩa rĩu FSH yambĩrĩria kũrĩ turarĩ kũrĩ ibia na kũrĩ mambagĩrĩria me maingĩ mahota kwambĩrĩrio na me 10 moke ũguo makinye magĩthiraga kinya rĩrĩtigwo rĩmwe rĩrĩa rĩkurutwo rĩrĩa rĩna hinya mũno ĩyo nĩ FSH nĩguo na iteithagĩrĩria ndagĩtarĩ nyambe ngĩtue na Marion Njo no gũthiĩ na mbere rĩ iteithagĩrĩria atĩa haha hĩndĩ ĩno ya ngwatanĩro-inĩ hormone ici reke ngwĩre we tiga kũhĩka tanyagaki ndũrĩa kĩte nyagaki erĩtwo nĩ gũciara kĩhĩ wai aturwo nĩ nda na nĩ kũimba nda nĩ ũndũ wa kũrĩa mĩanga akauga Ngai ngirie gũciara kĩhĩ rĩu tiga kũhĩkara ruo tanyagaki rĩu rĩ FSH
FSH nä ambĩrĩria itumbĩ na rä ambagĩrĩria gũturwo mũthenya ũrĩa wona itata rĩa mbere rĩaku rĩa thakame. ĩyo nĩyo twĩtaga day one. Mũthenya wa mbere wa kwambĩrĩria itata rĩa mbere rĩrĩa wonaga wathiĩ bafu kana wathiĩ bata kana weka atĩa ukana ala na ndambĩrĩria. Yes. Ĩyo nĩyo day one. Na nĩguo FSH yambagĩrĩria wĩra ĩgagĩtura ĩkamatindĩka ĩkĩeheragia rĩrĩa rĩtarĩ rĩega, mamwe nĩ mathayo, mamwe matirahota gũkũra wega, ĩgatigwo na rĩrĩ process ĩyo tũmĩtaga recruitment, ota kũrecruit thigari. Haya, FSH ĩgũthiĩ rĩngĩ na rĩngĩ kinya harĩa thikũ ya 14 no nĩ hokaga kangĩ haha gatagati na ndona mũndũ ũkũrĩtie kĩũria kĩu haha ciũria-inĩ eretwo estradiol o estradiol. Yes. Ethinyl estradiol. Ĩno rĩ ethinyl estradiol rĩ nĩwe tũmaga kũrĩa uterus yambĩrĩrie rĩrĩ gũita thumu guita thumu estrogens ciĩta estrogens nĩ tũmĩthemba tũingĩ no tũkwenda tu estradiol nĩcio ciambĩrĩria gũita thumu. Gũita thumu nĩkĩ tũrakĩenda thikũ ya 14 gũgakorwo na mwana na estradiol ĩka wĩra kangĩ eke ngwĩre mũthoni na inyuĩ mũtwĩroreire rĩrĩa mũkuona ng'ombe ĩkĩrũgarũga kiugo ukona ng'ombe nĩrenda company ya ndegwa. Yes. No kona ng'ombe no na nĩranungira ng'ombe iria ingĩ no kona ng'ombe no ona nĩtwĩkire hũthĩre kiugo restless ndĩrahurũka ndĩna kĩhurũko nĩ ona nĩrũgaga kiugo nĩgũtũha ĩgathiĩ gwetha mũndũrũme. Ũcio nĩ wĩra wa estradiol. Na inyuĩ atumia ona inyuĩ nĩ mũrĩ estradiol. Estradiol ĩitagĩrĩrio nĩgetha rĩrĩ creation kana ũmbi wa Ngai ndũkanathire. Nĩguo ũngĩthiĩ ũikare kwa masista rĩ kũrĩa monastery gwĩtagwo monastery kũrĩa masista mathondekagĩrwo kana mathomithagĩrio nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ kũndũ kũu gũtirĩ na kahera kana kaũndũ ka ũndũrũme ti kwega. Ona ũngĩmoria nĩ megũkwĩra gũkũ rĩ gũkũ ti kwega gũtirĩ thithino ya mũndũrũme. Nĩ estradiol ĩraga mũtumia atĩrĩrĩ cogotha kĩmũndũ niwe ota ũrĩa ng'ombe ĩracogotha ici ingĩ estradiol ũngĩaga watuĩka rigid watuĩka nĩguo rugarĩ ũrĩa nĩ ũrugarĩ ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩragwo wa ng'ombe atĩrĩrĩ atĩ selenium na zinc na cobalt na manganese angaciumire Rũraya angaciumire South Africa iheo ng'ombe nĩgetha yende na yonanie kwenda. Ũngĩaga indo icio nĩ waga estradiol. No taguo nginya thĩinĩ wa atumia. Absolutely. No inyuĩ nĩ mũpretendaga mũmbĩtwo atĩrĩrĩ mũmbĩtwo gũpretendi. Estradiol nĩ itĩkire na itĩkarĩ atũmaga ũigue wendo wa opposite sex. Na nĩkĩo mwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ he handũ harĩa mũirĩtu arĩkia kũmachua rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka no nginya rĩcogotha mũndũrũme onakorwo ndaramũgũcothaga head on no ngĩkana kora mũndũ 100% mũirĩtu wonaga athuri tondũ mekuo wonaga kana mũtumia wonaga athuri akaigua ta ngĩka atĩrĩ ta mbũrũrũka rĩ ta tangĩenda gũkuhĩrĩrio nĩ mũthuri ena ka problem ndarĩ na estradiol. Ũcio wendaga Acha turauga atĩrĩrĩ ũrĩa ũtendaga nĩ ararikoya cindano ya estradiol nĩ ararikoya kũheo rĩrĩ conjugated estrogens nĩguo tũciĩtaga conjugated estrogens. Atĩrĩrĩ twĩha twĩkĩnjambe street atĩrĩrĩ ona nyamũ ya gĩthaka ya gĩke ya gĩtumia yanga ona ici itũrangagĩra ũtukũ no yume hahe thiĩ kilomita 5 gũthiĩ gwetha arũme akĩrĩ guo ĩthiaga ĩkaringĩrĩra ĩgathiĩ banga-inĩ. Wĩra ũcio ũrutagwo nĩkĩ? Nĩ estradiol. O ũrĩa wĩna estradiol nyingĩ ethinyl estradiol kana estrogens generally noguo nawe mĩto yaku na mũgeka atĩrĩrĩ mũkambĩrĩria gũtũcogotha
ukona riu ri ona mutumia u Estrodayo yaingĩha ri ukona ni arahurira boyfriend yake thimu ambiria kumwira ona ndungeciria undumire kirindo thie na kuu akamucogotha njogothe yo ri no yo njogotho ĩrĩa ya ng'ombe utuku ikiuna ikaruga niguo ndagĩtarĩ koguo rĩu nĩndamenya atĩ tũgĩthiĩ break ndagĩtarĩ nĩ kũrĩ kahũmũni nĩ kũrĩ kahũmũni gatũmaga mũndũ ega thimũ ahũre niĩ acogothane thengiũ ke twambe tũikĩrie hanini twambe tũkĩnyue tũmaĩ na tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na nyandĩkĩra Facebook-inĩ na SMS itũ ona thimũ nĩ ngũkorwo ngĩoya ndũgathiĩ kũraihu.